0722406941 kana 0722457388 kana waranirie na kugerera email secretariat@avocadoafrica.com kana www.avocadoafrica.com. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi, Wadaro. Eni oyo. Uma. Uma. Eni oyo wathiomo. Benina ni atoro thibitari. Eni ugiwa gitura kiri murwaru. Ni kwarutaga wira. Ni muruti wa wira wa riri. Wa Njoki wa nyina wa Ithira. Ni Benina. Arutaga wira kwa Njoki? Wa nyina Ithira. Niguo. Euri Njoki ri. Agithie wira ri. Eto cuba tunini. Atigaga kamairia nyondo-ini yake. Agekera tucuba turiku. Akaiga friji. Akera kairitu gaka atiriri gutobeni. Mwana nyota ri. Ukaruta gacuba kamwe. Ukawom. Ukamuhe. Ya? Ukamuhe. Riu ri Njoki ndagikora mwana akirira. Oria Benina. Kutana mwana iria. Akimwana ye mam ndamuhere othe. Tucuba tuna. Kumbe mwana ati ndakiheo mai. Benina ni wonyuire iria. Haya. Mutume ucio kiwa atiri. No. Mwana ndirona ta nyuite kindu. Oni muongerera roga. Na ndigaga ndamukamira nyondo yakwa rucini. Haya. Ngekira tucuba tu. Benina igua anyuire. We munyuire ekuganiria ng'ombe. Benina kaide arige kai. Atoro. Wayira gari yakwa. Atoro ni sabi wakwa. Atoro thibitari. Tini arigeka. No ndarigeka ni kindu kingi. Ni kuigua. Nibe okoretwo akionga mukuru. Na no ko tigo muthiri ni thiku ciake pote. Ndauga atiriri. Ndarikana haria nyahurure. Haria nyahurure. Mutumia ũngĩ nake ũrathugumagira thubu. Wothe gũkũyoro arathugumagira thubu. Nigetha thubu. Athuri manyu magatwĩra mokaga. Haya. Nyahururu. We maramenyire naki? Ndiĩ ndĩgĩkĩre kiro akora kũramenya. Na arona akiruta wira ucio. Ndĩraiga ndigũcoka kũnyua thubu. Asa tiga gũthũkĩria rubia thubu wira. Gũthũkĩria rubia thubu wira. Nĩkũrekeirie. Nyambura nake thibitari. Na gĩthiũrũrĩ na gũkũ njikarĩro. Haya. Tondũ araĩnirie atĩrĩrĩ. Aikarĩra cabaci ĩrũgĩo igũrũ rĩ mũrũme arĩmũrehagĩra mũtaro. Ehio. Araikari ndaramenyaga nĩ rutagwo. Araikarĩire ĩrũgĩo igũrũ. Arakoma nanda. Yona herwe boma inaga makauga ũndĩnĩkĩire cabaci. Kanyĩra akĩmenyaga ũhoro ũcio nĩ wama. Haya. Nĩ incident icio ithatũ rĩ. Ciatũma njĩre andũ atĩrĩrĩ. Ngai na adabu. Niguo. Manners is the key of life. Yeah. And without manners, you are going nowhere. Ona he mundu gwitũ amenyerete gwĩkĩrĩra andũ iria mai nĩgetha rĩingĩhe. Kai atekũgwa mũthenya ũmwe agĩtwara iria akĩgwa rũĩ na baithikiri na iria rĩake rĩothe. Mbeca ikoya gũthiĩ. Rĩothe na mbia na baithikiri nake othe mekorire rũĩ. Rĩu andũ mamũkora mugaga atĩrĩrĩ he kacia mai-inĩ icokaga mai-inĩ. Nĩho thimo yaima. Cia mai-inĩ. Icokaga mai-inĩ. Eni. Rĩu wathugumĩra thubu. Rĩu igacoka mai-inĩ. Wanyua iria rĩaku ngamwe. Ũyũ nake wĩna gĩthiũrũrĩ njikarĩro. Ndĩahonie kĩronda. Nĩaraga nĩtuonane rũciũ. Nĩguo. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro.
Angikwira ciane wakwa niwe muthingi wakwa we ni maica turatheca waku nie ndokanyona maica ndete nawe ndarireke maigane angikorwo ndakuhe githuri uraria kinyuru magenyi na wa ciana waku nie ndokanyona maica ndete nawe ndarireke maigane kotoete niria muiretu nguneaga turimite nake nguriagira nyumba ngaria thitima ona maguta manywire no karoga Thank you. kimwiraga ti uri wakwa waku nie ndokanyona maica ndete nawe ndarireke maigane angikorwo ndakuhe githuri uraria kinyuru magenyi na wa ciana waku nie ndokanyona maica ndete nawe ndarireke maigane kotoete niria muiretu nguneaga turimite nake turimite nake matuma ndogo nawe niĩ ndiakwĩrire ũgatangathĩre mũingĩ nĩ wendo wa magendo ndiendaga tũmenywo mũciĩ wakwa ndũgathũke waku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe ndarireke maigane angĩkorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩnyũru magenyi na wa ciana waku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe ndarireke maigane otoĩte niĩrĩa mũirĩtu ngũneaga tũrĩmĩte nake ririkana kwĩ hĩndĩ na mawanjĩrire ngũikio tuĩke wa kerĩ ngĩkwĩra guo ndiota mumũriga igĩrĩ ndagage mwe gũcura waku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe ndarireke maigane angĩkorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩnyũru magenyi na wa ciana waku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe ndarireke maigane kotoĩte niĩrĩa mũirĩtu ngũneaga tũrĩmĩte nake weniendera koigĩte wĩ wa mũrango wa thutha nguonage overtime na ndiendaga ũnjoe maica maingĩ maingĩ amu ndĩna ciana irathoma waku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe ndarireke maigane angĩkorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩnyũru magenyi na wa ciana waku niĩ ndũkanyona maica ndĩte nawe ndarireke maigane kotoĩte nĩrĩa mũirĩtu ngũneaga tũrĩmĩte nake etagwo JB Maina rwĩmbo rwĩtagwo mũtumia wa mbũri arauga ndangĩenda ithako nake ona okorwo na mũhiki no nginya mũtumia wa mbũri akaheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire ithe tiguo etirio kĩrĩa rĩ etirio tũchipu na harĩa thutha rĩ yes akaiganĩra gĩatige gũtinda gĩũka kũgeithia athuri arĩa tũrĩ nao na gũkũ One. na gũkũ mbere nĩ kĩũragia unakujia na gũtinda agĩtũmana gũtindi ũgĩtũmana gũtũma andũ atũ reflector kĩmĩa gĩa andũ hau mwĩte we nĩ ũretwo no ningĩ
kawathie ndwara Utiri ndo arakwira. Kiofika tiga gicene wakora tukiingira haria stage Yes. inira na kuria thutha na ciana iria One. ikiroka Nake uyu wa mburi bado nake amenya atiriri ningi ndagakikirire muno tondu no guka difference ni guka mbere. lawe wa mburi tiga ukindwaraga kundu ndwara kundu rekari mwekoro ule mune ndakwaria na athuri aria angi None. no hau mundu ule tungioka gutemure uyu wa kuria githiriki-ini Riu nake ni aramenya atiriri ni ta thao muiguiriire. ni twoga tha icetu gukura kindu tha 8 Good. tukiria tha icio Tha 8. Tia kuga ni tene, tia kujira ni nguhurwo ni mikora. Tia utindo kijuria kana gate ni hanyu ni riski. Kira kunyumagaria. Mandaga ndakinya nyumba theingi ngurire. Yes. Anyway. Sawa nikifika utajua kesho tukionana. Akireguo. Nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ĩkahĩtũkia ndagĩka 17 na ĩno nĩ tabarĩra ya gũcoacoa. Niĩ njĩtagwo Simon Kibe na nĩ ngũkwĩrĩte ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11 nĩ tũgũkorwo na Dr. Kinothia na ndagĩtarĩ nĩ arĩkĩtie gũkinya studio. Karibu sana ndagĩtarĩ. Asante sana. Thĩinĩ wa studio cia Inooro FM. Thank you very much. Tũcoacoe hamwe nawe. Tondu nĩ tũtaũkĩtwo kũmenya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ mabata mũno rĩrĩa tũreka maũndũ mothe tũreka nĩ wega tũgeciria ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Very true. Kĩtwa kũnyita ũgeni nĩ ngwenda ũgeithie mũthikĩrĩria ũmwĩre nĩ woka ndereti nĩ tũgũcoka tũmĩbangĩrĩre ũguo nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Asante sana. Nyambe njokie ngatho especially nĩ kũnjĩta twarĩrĩrie na tũthomithie andũ aitũ na ũguo wamera nĩma gũtirĩ kĩndũ kĩbata na gũtirĩ kĩndũ personal na kĩgoro ta ũgima wa mwĩrĩ nĩguo na mũndũ angĩaga gwĩtĩkia rĩ nĩ kwarwara nĩguo biru ĩmenyekaga na marimũ ĩno mĩingĩ ũrona Kibe na Karwĩmbo nĩ atĩ mĩrimũ ĩno no tũrigĩrĩrie na mĩrimũ ĩno ĩngĩ no tũmĩnyite tene so ngũhũpĩ nĩ tũkũmabundithia reke ngeithie mũthikĩrĩria wothe harĩa angĩkorwo atũthikĩrĩirie nĩguo na again rĩngĩ njokie ngatho. Asante sana, thank you so much Dr. Kinothia. Karwĩmbo tũkĩrũga ithaa nĩ njiguire wagweta ũhoro wĩgiĩ PCA kuria tugakorwo muthenya wa Sunday no ya mweri 25 tugakorwo kuria PCA Kitengela Township tunyitĩtwo ũgeni nĩ Reverend John Muhinyia. Igongona rĩkambĩrĩria thaa 4:30 ũguo mbae thaa 4:30 we ũroka ũkorwo ũkinyĩte kuria Kitengela Township Church. Okay, mbĩrĩria thaa 4 na nĩ gũgakorwo na rwĩmbo rũnene mũno rwa kũgoca Mwathani na rukaringithio ni Helen Muthoni na Stella Wangari na Jiani Ndungu. Oho amemerekia a Inooro FM na magakorwo kuo ni ukagĩa na mweke wa gucemania nao, kwaraniria nao, gutindania nao, tuine hamwe, tuhoe hamwe, ona tugoce hamwe. Nake DJ Mark George ni ugakorwo agitunengereria mutukanio wa nyĩmbo cia kĩgoco. Ũguo ri by saa 4:30 wewe umefika wapi? Pale Kitengela Township. Ũrĩa tunyitĩtwo ũgeni nĩ Reverend John Muhinyia. Nĩtũgĩcemanie kuo Kitengela Township Church Jumapili ĩno ya mweri 25 kuma thaa 4:30 ukatugoce na tutugerie ritwa rĩa Ngai twĩ hamwe. Na hau nĩ wega mũno makĩria nĩ tũcemanie kũu PCEA no na niĩ tũgĩthiaga na mbere ingĩaga gũkwĩra ũhoro wĩgiĩ My Mobi nĩ ngũkorwo hĩtĩtie mũno tondũ kwĩna we wandĩkĩtwo nĩ thirikari we ũrathiĩ ũguo maũndũ magakwama ũgakora mwana nĩ arwarire ihinda rĩa kũrĩha nyũmba nĩ rĩkinyire mbeca ndũrĩ kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya ũkarigwo atĩrĩrĩ 20 ngũruta kũ 15 ngũruta kũ. Rĩu angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari tega gũtũ gwaku wega amu tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi kũgerera My Mobi. My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi referrals atĩ anga payslip ũrabatara nĩguo ũheo ngombo
ici kire urabatara no thimu yaku na uraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan urabatara o kuhura thimu ino *531# ukeyandikithia ugwitio ritwa riaku ucoke witio payroll number yaku kana namba yaku ya wira-ini kana ya gibande giaku gia bururi no wiyandikithie ihinda oro riothe utuko weekend mithenya public holidays na thutha wa mathaa 24 you get your money maundu makorwo mari mwega *531# MyMobi quick cash bila drama na uko sorted maundu makorwo mari sawa. Roro nere wakunyita ugeni ndagitari tukwamba kwenyura na shafashi Nengio ndagitari manikuherutha thutha wa kundigita mweri na nuthu na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda ũnjĩke nĩgetha ndainũka ngũririkanage nĩgetha ndainũka ngũririkanage atumia erĩ ũtũire onagai magĩũka kũndora erĩ nĩ indo ciakwa na tondũ wa kũndigita rĩ na wendo ĩke kĩgongona gĩa kĩririkano ĩke kĩgongona gĩa kĩririkano Wetieta muvia rikigongona-ini muhaithe yoya reithe witũ rĩ igũrũ twatigana tuona nage cioneki-inĩ twatigana tuona nage cioneki-inĩ thutha wa gũcokia ngatho kwĩ Mũrungu woe cama ciĩyo ya mũtu wayata ũmĩatũre manao mũndũ arũmemeri na mũthenya ũyũ ndũkanariganĩre na mũthenya ũyũ ndũkanariganĩre agĩtarĩ Njonji mũrũ wa Mũniũ reke tũtigane mĩrĩ no ti ngoro tũkonana rĩngĩ hatarĩ mũrimũ no tũrie ũmũndũ ũcio wombirwo naguo no tũrie ũmũndũ ũcio wombirwo naguo menya atumia kwa indo ciakwa cia thakame nĩndehĩta ndoiga ndikamuna mũtĩ nĩkũmĩrĩria thĩ na ndĩ thibitarĩ Ngai arondeithia ndikanariganĩrwo Ngai arondeithia ndikanariganĩrwo Mwita ciakwa eni bas Sam Kenothia nyimbo cia tene ciahũragwo gita akaina ndagĩka igĩrĩ nacio nĩ gita cia thikũ ici rĩu rĩ maraina ndagĩka makageithania ndagĩka 3 rwĩmbo nĩ rwa ndagĩka 4 aigua rwĩmbo rwambĩrĩria ngĩambĩrĩria karwĩmbo ĩ ũrĩa kũu kwa Inoro na nĩoĩ ũrĩa kũu akũragia nginya ciũria nĩkĩ ũreka karwĩmbo ngeithĩria ndagĩtarĩ Kĩnothia na agatũma ndũmĩrĩri no mwĩra harĩa arahundirie ihĩndĩ rĩ rĩu nĩ hega andũ matingĩ wĩ haha
uriga ukani kurengera nako ayaya ukohathika na twina depoti keno angiginya namba cia thimu na pay bill waga kuhuriha na thimu iyo ri pay bill ri anyway maundu makorwo mari mega tugicoa muthenya uyu wa Thursday. It's a feel good Thursday. Riu gutiro ndungi twina ndagitari. Yes, ndagitari. Yes. Muno kwanja ithuĩ young parents hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ na kũrĩa mũciĩ rĩ nĩ gũkoragwo na nega nini aja aya nĩrĩkũ ĩyo hau ũguo very good. Nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ nĩ ũkoraga na kũrĩa mũciĩ rĩ ti mũrimũ as pase no nĩ harĩ na ka accident kana kamũtino kanini koneka na koneka na ciana muno kwanja ciana ici cia kuma mĩaka 4 gũthiĩ ũguo nginya mĩaka 10 rĩ nĩ ũkoraga rĩmwe ikigĩa na twa accident twa wana ũguo tarĩu kaigua kahĩni kameririe gathumuni gakana ciringi gathaka kameria ndururu haya aikaikara kana kangĩ ũkaigua nako nĩ kameria mbanu kindu kĩngĩaga kũhatari haha mũmero-inĩ rĩ tuge hena maũndũ merĩ either kĩhate mũmero kana gĩthiĩ nginya nda rĩ ũgwati ũcio ũkoragwo hana atĩa harĩ mwana. Karibu kũu nĩ kĩũria kĩega mũno na njuge especially turi aciari nĩ tũgĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ very careful na ciana to mwana obviously ndakorwo akĩmenya maũndũ maya gĩka rĩngĩ akorwo agĩciria no itherũ ona indo ici imerũkaga rĩngĩ atekũmenya tutanjĩtie kwaria kĩndũ kĩrĩa kĩũgwati kũmerũka na kĩngĩmerũka kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwana ũcio akĩonekana thibitarĩ as soon as possible tarĩ emergency nĩ ihiga battery ihiga mwana angemeria ihiga rĩrĩ ũrona rĩa toci kana ihiga rĩa thimũ kana kĩ one angemeria kana gatha icio agĩrĩirwo nĩ gũtwarwo thibitarĩ immediately tondũ tũciclassifyaga ta indo corrosive nĩ kuga harĩa rĩagwa rĩanjagia gũcina na no rĩcine hatũrĩke so ũcio mwana agĩrĩirwo nĩ ateng'erio thibitarĩ immediately ekwo nyamũ twĩtaga endoscopy now harĩ mwana kũmeria rĩ nĩ ũgwati na kĩo kwĩragwo mũciĩ wĩ mwana nĩ wendaga indo ici mwana kaũndũ gũkĩhota 100% rĩ indo ici imũithengio tondũ kĩndũ ta thumuni kana icio ndururu kana pene indo ta icio rĩ cingĩmerũka harĩ ũgwati tondũ no cimerũke iregere rĩera-inĩ hau ingĩregera rĩ ĩyo nĩ immediate tondũ kĩagĩrĩirwo mwana ũcio anjie gwĩkwo CPR na gũkeria gũgĩclear airway no ĩngĩmerũka ĩkorwo nĩ ĩkĩrĩte na ĩthiĩte nda kana ĩ mũmero-inĩ rĩ mwana ũcio agĩrĩirwo nĩ athiĩ thibitarĩ akinya thibitarĩ kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ akahũrwo x-ray x-ray just a plain x-ray nĩ gũtuonia harĩa nyamu ekiria tondu yo ni kuonekana ni radio pic wamirwa ni ukumiona mbica-ini wagiriirwo mwana ucio athie onwo ni ndagitari aria metagwo surgeon ekwo endoscopy na nyamu kau karutwo tondu yes ni gakira kanua ni gakira mumero ni gakinya nda kangituo gukira hau no kahinge mara na karikwa guthie guthinjwo so mundu suspected hena kindu kiameruka na kanua ri mwana ucio ndagakirirwo mwana ucio ni athia hurwo ithie thibitari na especially agikinya thibitari with adequate history ri ndigitari magiro ni kumutuma just a plain flat x-ray ikunyita to ni twana tugikoo turia nini ri ni kunyita nda yothe na kanyita nginya githuri tuona hariri akorwo iha mumero igikweregeire guku mumero-ini ri iyo ni athie nginya ona ENT to no iturage airway kana ona digestive system ya twana ni nini muno na nditikaga match kuhinga uguo iyo ni ya ndagitari angikorwo ni ihiga kingikorwo kiri corrosive kiu ni gigucina uru indo ici ingi cia kumeria ta ihindi very nĩ kuhatite no nĩ rĩacoka with time tondu rihatite hau nĩ njitire no nginya rĩeherio nĩ ũndũ wa kĩria rĩawe ĩrĩ ngĩmeruka rĩ ihĩndĩ nĩ rĩthĩagwo kana rĩgũthiĩ guo rĩkauma na kĩoro rĩu nĩ rĩkauma na kĩoro mwĩrĩ nĩ ũkũrũrutĩra wĩra kĩhĩ kĩameria ihĩndĩ rĩakinya nda nĩ ũguo yo kĩrĩa twĩtiga
tigirite ni tondu tene tugikura thamaki tionekaga ciarĩagwo nĩ andũ mena ha rũgongo no rĩu thamaki ciĩkira pahari kindu kiria kiuru ni ati mwana wewe muciari ukihe mwana thamaki ni wagirirwo ni kuensure ndiri na kahindi ona kanini to kahindi ga thamaki niko karegagira actually hindi ria riukaine kuregera mumero ni ria thamaki riukaga rigaikara hau na no rihinge njira yo mwana ucio no akue ni kwaga riera ona kana ringi akona infection hau no mahindi maya mangi oko ni ria meru kana ria kinya ndari that's okay riu ri sawa njira ya riera ile kurithiete na ndogi makona ukarabati wao ati riu mwana akaguthagwo ngudi ya mwana by ndagitari oro wa kuhura mwana wa ngudi ri kindu kiregaire hahari does it help gutire in proven study ati good ni iteithagia actually kiria twika ni nyamu cietagwo helmic maneuver ugathie thutha wa mwana ukageria kwari ku thuraci urathuraci nda haha rugongo ba iyo ni iteithagiriria good no iteithiririe no ti good ni ta kuguthagutha uria mwana ongithiigagwo na ha kaguthagutho ri umiguthaguthio miheki ni guteithiriria at that point utekuthukia spine itona no ukihure ngudi ata kugutha ngudi une tumahindi twaciana na ni tumahindi tu ni fragile the itekugutha ngudi neneri all that much you need wagirirwo ni kuensure ati mwana ucio at least ni arahurwo na haha thutha na muno na ni twagirirwo turi arigitanire muciari akonagio ri agirirwo ni kuhe mwana nyamu itagwo helmic maneuver tondu onawe ige itu ndwagio nkuhura ngudi he undu thia thutha wa mundu ukahinya ona mangi YouTube ne mekumiona ukahihinya na mundu ucio ni kindu kiu ni kimerukaga uguo ti ngudi iria tuiguaga ati ni mundu anyite ruthingo ukagotha mundu akaga ndwakinjuraga atikaba agioragwo na ihindi ano agikuene ruoni kana nyuno oba kana nyuno oba yes ni harika mutino kangi na ni kamutino gako kari kawana o uguo no ni andu aingi muno ni mari a lot of myths and misconceptions mwana gwikira kindu iniuru tiguaga kaba bebe ningi riu gukira mboco iyo nawe koragwo ihana atia na tugwika atia kindu kiria kinene muno twitigagira ri na ni kuri ciana na mwana wanekira kindu iniuru ena chance ya gwikira ringi so we muciari kindu kia mendete muno ni beads ici mekiragirwo njuire-ini kana mboco in those grains ne maikagia na wona ikia ri ni remagira na hau thutha so mwana ucio ni twagirirwo ni guko akionwo thibitari preferably as soon as possible we murwaru we muciari wamenya to nyamu engi ikara hau ri ni kosaga infection na uria raikara hau ni ratuma iniuru riu rigie na riimbe itari inflammation tari ku react ni undu wa kindu kiu giikitio hau iniuru-ini na hakiri igayanitio na iniuru na ha thutha na membranous layer hakiri cie hau so o hau thutha actually kuma haha maitho makirite ri ungikaga turaya ngothi ha kanua-ini na hau thutha ri iyo tumitaga the triangle of death meaning kungigia na infection kana kungigia na kaundu kage kunyitwo raithi ri ni karehaga thina so what we tell people ni ati agiko mwana nekia kindu ini uru mutengerie thibitari oka thibitari ri ni tukoragwo na equipment cia kurora ona no tuhuthire ria itagwo otoscope ria ndagitari aroraga nayo tunyite ini uru riu turore wega agiko ni tuona ri na tutingikinyira na kugucia ri ni hari technique twikaga unyita mwana ucio wega ukahinga ini uru riri undu ukumu stabilize wega na ndugakiune mwana tukageria idea ya kuhinga ikanua na ini uru riri ringi mwana ucio akahiana kahingwo ate kuhota gwika atia ungitua kuhuhia ri ni ameikagia and especially to twana tu ni tunini the other thing no hinga ini uru riu wire nyina huhe kanua ni rigucomoka but most moka tungirora tuone ritingiuma ni kuri balloon ni kuri equipment tuhuthagira cia kugucia wega kahora tutegwika atia tutekuinja no arikia ucoke ini uru-ini riu ringi wewe murigitani urore kana hena kindu kingi to the major mistake I've ever seen ni murute kindu ringi wikitie indo igiri beads igiri mugucia ya mbere mutige ya keri hau mwana ucio agakorwo nyingi ni arwarire na infection imwe nene muno beads don't need the
biggest danger ya beads re ni igire ikare wega iseti wega mwana no arahuhia no bid ethiini ndo bid karima kayo riu ikorwo ni irahuhio wega kare gakibuke gakirwo hau riu ndonire ona ni ugwati ungi na gumu muno ikoragwo igwati tondu kindu giothe kingikirwo handu njira-ini ri tuge wekira itha njira ya maniuru na hena mucosal lining ri mwiri ni utumaga jeshi guka kurwa na kindu kiu kigeni na kindu kiu kigeni gioka kuhurwo ri ni heaga na inflammation. So kanyamu kau ke hau ge gutuma iniuru riu riimbe na rihingike so kanyamu ngi arutire raithi muno kange amenyekire na karutwo ri riu ni hindi riu gukoragwo na mwana ni ekwenda kuonwo ni ndigitari metagwo ENT ear nose and throat specialist na ringi aceditwo atwarwo theater agonio hanini kagucio na tisiringi igiri yes ni very dangerous na wow. Is it the same process ya gutu wana no twikiraga indo nginya matu riu wega wa matu ri ni ati kaingi indo iria mekiraga ri ni tuhotaga kugucia easily to gutwarora gutu ni kuri the external middle na inner kaingi mekiraga haha external part ni tube ira turagotana kinya eardrum tympanic membrane so how ni ukuhota kugucia no njiraga aciari ungikona na wone ta he kindu tigana nakio hau thie thibitari tondu ngihitio gucie muno uri uragucia ni urahihinya tumahindi twi hau theinie na no tugie na infection na both maniuru maitho na maturi kiria gitwikiraga guoya ni ati makoo mariganetie na hakiri na you message kindu giko kihingite ati ta ihindi rikahingiriria hakiri ugiuka maniuru-ini ri ni kindu kingihota gutwika injured uhuti hakiri yeni na brain yeni tari ungirora ritho ri ritho noyo part iri ungioya ophthalmoscope ri wonaga hakiri no wone hakiri thuru ritho njirigire na kihindi njirigire guku na nikio tumetira the triangle of death othio hakiri ne tomai tu njuga rege na nginyira hakiri ndiri umuno ri ya ugatagati ugothone mundu rohi roge ariko mundu na mashiri ari rohi mundu ahura guku karigone nako tawegere kuringwo mundu ngi nikidero ahurite mundu rohi ni akona tuthumuni tukihituko ukarigone nako so ni ndereti njega muno makiria ndagitari na nituguthi na mbere no guratariria kwina andu mangienda kumenya uhoro wigi riri gwitwana twambagia kuoneka tugonyokete maguru guo gwitwana andu aingi mathibitari maingi sorry to say ni ukoraga mwana ni aheo dawa icio itiramuteithia hau na no wabiria kumuhe dosi no wacoka wa mutwara thibitari ingi werwo dawa icio kuheago ti njega riu ici na kaheo iria cigibatie riu karigwo kana ni gukugia na side effect ya dawa ta icio ngwicia maundu macio ntukumaria tugicokereria ni thaa 11 cia hwaini ikahitukia ndagika 39 Dafuri 57 kamuhariga 11 we ngai tugira utogeria iguru ria iguru riri waku ni ugia iguru ria thi yothe nikio Inoro FM turakunyita ugeni igongona-ini ria kugoca na gutugeria ngai Jumapili ino ya tariki 25 mweri uyu kanitha-ini wa PCEA Kitengela Township Church kuria tunyititwo ugeni ni Reverend John Muhinyia igongona rikambiriria thaa 4:30 cia rucini ni ugoko ucemanie na memereke Inoro FM na uhocanja muro na nyimbo cia kugoca ngai ni Helen Muthoni Stella Wangari na Gia Ndungu nake DJ Mark George akwe mutukanio wa nyimbo cia kigoco muikari wa Kitengela na matura maria marigiceirie ni tucemanie PCEA Kitengela Township Church Jumapili ino kwambiriria thaa 4:30 cia rucini tugoce na tutugerie ritwa ria ngai twi hamwe ndukanatire ni tugucokereria tugithi na mbere na ndereti ira tukire nao na ndagitari Kinothia no ni wega ngumenyithie uhoro wigie my mobi ndakwira ino ni njira njega muno makiria ya andu aria mandikitwo ni thirikari gukorwo makiamukira mbeca riria mundu arabatara mbeca cia hinahi ringi mwana ni arwarire ni urabatara thabari nyumba ni urabatara kuriha maundu macio mothe mbeca icio uguciruta ku
MyMobi nä ragåteithia ihinda rä rä we mwandäke nä thirikari na ndå gå batara guarantors anga andå anga logbook anga kä aca wekire å gwä ka no gå thiä thimå-inä yaku *531# wona weka å guo nä å gwamå kä ra mä taratara ä rä a ä gå kå hotithia gå korwo å kä heo mbeca na mbeca icio wona waheo ikurengwo kuma mweri uyu ungi na cirarengwo kuma mushara-ini waku tondu ni ugukorwo ikirite details cia employee number indo ta icio na koguo ugakorwo na kaundu kega utagutinda ukinogerera muno ati ni urigirwo ukuruta ku mbeca na wandikitwo ni thirikari. MyMobi ni iraguteithia na ihenya na ngathi na mbere na gukuririkania uhoro wigie View Travel ngakwira riu kwina mikawa mingi muno ungicera gwi kundu kuingi muno guku bururi-ini ungicera ona nja ya bururi uthie wega thabari yaku ukene na andu aku mwigikundi na View Travel iratigira maundu mothe ndi abanga mikawa iria miega wenda guthie kuria Pride Inn, Flamingo, wenda guthie Jacaranda Indian Ocean, wenda guthie Travelers Beach, Mombasa, Diani, kou guothe View Travel nä ragåbangira na nä wega muno umahurire thimu nigetha wirwo nä atä nä njä ra ä rä kå njega ya kå book thabarä yaku ya gå thi gå cera nigetha maå makorwo marä sawa. Namba ya thimå nä 0703 254 254 0703 254 254 na maundu makorwo marĩ sawasawa. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcũa thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ĩkahĩtũkia ndagĩka 42. niĩ njĩtagwo Simon Kibe na niĩ njĩtagwo Karũngũ Mũkũrinũ. twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia na nĩ tũthiĩte wega mũno Dr. Thank you. na ũgagĩtwĩraga atĩrĩrĩ tũrũmbo tũrĩa ũkwenda tũgagĩthaka ũguo tũgakinyĩra nginya arwaru. Ndagĩtarĩ akidedicate tu freedom tumwe tutikoragwo na madagĩtarĩ. You see andũ ta artist rĩ. Yes. I think andũ arĩa makona freedom nene muno industry-inĩ yao nĩ artist. Twaino kũrĩ na ndereti irarĩ ho ya cross dressing atĩ comedians arũme magĩkĩra atumia tondũ yo nĩyo creativity yao. Rĩu nĩ imagine ta madagĩtarĩ mahetwo kĩrĩa teo freedom teo ajiruma ndari muthuri gũthondeke na irinda no rĩu na rĩu mũndũ nenda gũbuata rĩrĩ anyway njĩra kana mawakiri rĩu ndagĩtarĩ kuheana kũndũ ĩkĩ atĩ. Very good. So kuhea rĩ na especially unfortunately one accident iria tuonaga mancio nyingĩ harĩ ciana rĩ nĩ kuhea. Na harĩ kuhea rĩ nĩ kũrĩ kuhea gwa thitima, nĩ kũrĩ kuhea kwa mwaki, you know, those are two major ones. No harĩ ciana rĩ nĩ wega kuhea gũkoragwo arĩ kuhea kwa kĩndũ kĩhiũ, either nĩ mwaki nĩ maĩ kana kĩ. Mwana wothe angĩhĩa nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga twĩtigĩre kũhĩa nĩ tondũ one kũringana na surface area ĩrĩa ahĩa rĩ nĩ ekũruce maĩ maingĩ mũno na ngothi ĩno wonaga tũgĩthaka nayo, ngothi ĩno nĩ ĩrutaga wĩra mũnene mũno especially wa kũ prevent infection. So actaga like the physical barrier. So mũndũ ũhĩte nĩ wahingũrĩra bacteria no cingĩre mwĩrĩ ũcio na mũndũ ũhĩte rĩu nĩ egũte maĩ nĩ matuĩkaga very dehydrated. Wĩ mũciari ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa kana atĩa, wagĩrĩirwo nĩ gũtwara mwana ũcio thibitarĩ. Ndũkamwĩkĩre rĩu nĩ kũrĩ ng'ano cia marimũ ikoragwo atĩ ekĩrwo anga cita atĩa mũtu igue na tũkamwĩkĩra we karĩa kego gakora kana na kĩhoba kĩa mũtu gathuku kagima gakuĩte mũtu ũrĩa ũkũbangĩtwo ũkaruga cabaci next week rĩ hau kuĩte haha guoko twĩkaigĩtwo na tũya tũkĩgucia ũgakora kombĩrĩirwo mũtu haha na nĩ tũcinaga kĩrĩa thikũ ici mũgui wa kĩbiriti tũgacina kĩbiriti kĩrĩ kĩgima ona karabuta karĩa kaharĩa mbere igatigũtigara karĩ kairũ rĩu tũgagakũrũra ũguo na kahiũ tũkaigĩrĩra hau kana no kahonaga no nĩ gakĩhonaga na ruo rũingĩ na nĩ tũgeragia na ihinda maĩ macio nĩgetha gagĩtige kĩrĩa mũtu ũkĩingĩre wega. Maũndũ macio mothe no mega twĩkaga ti mega ona hanini no nĩ Ngai ũtũtũragia tondũ no ngĩkorana nĩ ithuĩ kũrĩa twagĩkũrire rĩ maũndũ maya maingĩ nĩ Ngai. But idea rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ ũgwati ta kũhĩa. Angĩkorwo mwana ahĩa nĩ maĩ
kana hea nĩ mwaki kĩndũ kĩrĩa kĩa mwana wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo rĩ kĩa mbere rĩ okorwo nĩ mwaki nĩ ohwo na mũrĩngĩti ũngĩoha na mũrĩngĩti no hiane to kũmũgaragaria nĩ wanina mwaki ũyũ ũrahĩa rĩu ũcio nĩ mwaki wa kũmunda kĩrĩrĩmbĩ angĩkorwo nĩ kũhĩahĩa nĩ kĩndũ ta rĩngĩ maĩ rĩ wambe ũrute nguo to nguo icio nĩ cigaga ũrugarĩ na wona cianjia kũiga ũrugarĩ rĩ ngothi ĩno nĩ kũhĩa then kuma hau no ũcitarũre at this point nĩ tarũrania na ndũgakiune mwana ikĩambũraga mwana kũngĩhoteka citarũre akorwo to nginya ũcirute wega mwana ũyũ akorwo ngothi ĩyo ndĩrahutio nĩ kĩndũ tondũ harĩ wona tondũ thĩna na ndũkambe gũtũra maĩ mau blisters icio rĩ rĩmwe nĩ yaktaga ta barrier ya infection ona rĩmwe he two schools of thought nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie blister icio itũrĩkio no nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie tani atĩ blister icio rĩ kaingĩ tigana nacio tondũ wona maĩ mau me hau rĩ ngothi ĩrĩa ĩ thĩinĩ no kũhona ĩrahona na no nĩ ĩrarigĩrĩria infection kana kĩndũ ndĩrĩ ĩratũrĩka kĩndũ gĩgwĩtwo bacteria itirahota kũingĩra wega itirĩ irahota na mwana ũcio ndaratera maĩ hau kana kĩ so wona akinya thibitarĩ rĩ wa mbere nĩ tũroraga nĩ hahĩa tondũ angĩkorwo ahĩte rĩngĩ mwana ahĩte genital areas gũkũ kwa arũme rĩ ũcio tũmagwo kũndũ ta thibitarĩ nene ta Kenyatta ũcio no nginya akome thibitarĩ gũgĩcekwo angĩkorwo ahĩte portion there some mwĩrĩ nĩ ũgayanĩtio na service area angĩkorwo ahĩte portion nene rĩ no nginya akome angĩkorwo nĩ portion nini na mwana nĩ reliable tondũ kĩrĩa kĩa mbere twambaga twĩyũragia mwana ahĩa nĩkĩ nĩ gũcinwo nĩ kũrekererio kana gũtima mũmũrorie tondũ we wĩ mũrigitani rĩ wagĩrĩirwo nĩ kũ-act ta advocate wa mwana ũcio ndũgakĩmũcokie kũu auma then tũmanĩnjaga kĩronda kĩu na gũgĩtheria wega tũgacoka rĩu na kĩringana na kĩhĩte kĩto nĩ kũrĩ first degree ta rĩo thiaga ũgatinda Mombatha riũa-inĩ rĩ ũngĩhĩa na sunburn rĩ ĩyo ĩtagwo first degree ĩyo ndĩrĩ maũndũ maingĩ ona imwe no ruo rĩngĩ ũiguaga na hakauma tũ blister ũcio ũgathira nĩ harĩ second degree burn na third degree burn ũramĩona mũndũ ũcio ahĩte hakuhĩ hĩndĩ-inĩ na icio nĩcio ũiguaga mũndũ nĩ ekĩrirwo skin graft so nĩ kũringanaga nĩ kĩ gĩthiĩte no kĩrĩa twĩkaga angĩkorwo mwana ũyũ atwarwo rĩngĩ health center level 2 level 3 hospital rĩ nĩ egũtũigua rĩngĩ atũmwo level 4 kana 5 kũndũ egũkora specialist wa ngothi na nurse na clinician arĩa maturĩinĩtwo ũhoro ũcio wa ngothi ona thibitarĩ nyingĩ ũngĩthiĩ nĩ ũiguaga kwĩna burn unit tondũ nĩ cases cionekanaga mũno no mwana ahĩa we wĩ mũciari akorwo nĩ ũkũruta nguo rĩ mũrute ũrigitani waku wakinyia hau mũtware thibitarĩ athionwo nĩ ndagĩtarĩ acekwo tondũ ndagĩtarĩ no nginya eke mathabu ndagĩrĩirwo nĩ kuma hau atamenyekanĩte indo igĩrĩ one nĩ first degree second degree or third degree burn number 2 service area ya mwĩrĩ wa mwana ũcio rĩ yahĩa ĩigana atĩa icio igĩrĩ nĩcio tũngaidaga tũkũrorako kĩũria kĩrĩa kĩngĩ hihi tũngĩũria kĩberĩ kĩgiĩ ũhoro wa ciana tondũ mũno nĩ young parents makoragwo na maũndũ maya mũndũ no ahote gũkũrana kũgonyoka kwa mwana tuge nĩ agwa harĩ difference ya kũgonyoka na kunĩka kũrĩa tugaga aunĩkĩte beberi mũciari no amenye immediately hĩndĩ ĩyo mwana agwa atakinyĩte thibitarĩ ũmenye ũyũ biũ nĩ kunĩka na kũgonyoka the first aid ũrĩa twagĩrĩire gwĩka hĩndĩ ĩyo kana no kũgonyoka kana hihi ũkũginyũka kũrĩa gwa kawaida tondũ nginya kũginyũka pain kana ruo rũrĩa rũkoragwo ho hĩndĩ ĩyo immediately rũkoragwo rũrĩ very severe kana ruo rũnene mũno ruhana tarĩ okunĩka no mũgateng'eria kana ũgĩkinya thibitarĩ rĩu ũkambĩrĩria gũkinya wega ũkona rũrũ rumo ruo kana kũmirwo harĩ kũgwa harĩ kũmirwo ciana nĩ imiranaga mũno na mũrango nĩkĩ ũngĩka ũassess situation wone ĩno nĩ serious mũno nĩ ĩrenda gũteng'erio immediately kana ĩno nĩ tũkũmĩhe time tuone ũrĩa kũbehave kĩũria kĩega mũno na especially rĩ ĩyo nĩ kĩndũ tuonaga mũno na nĩ ũguo nĩ kũrĩ aciari monaga kabaita ngĩgĩũkire tondũ ndaheo panadol nderwo nyinũke but that's the best case scenario so mahĩndĩ ma mwana rĩ mahiana mũtĩ mũigũ ũngĩũgonyora rĩ ndunĩkaga no maitũ rĩ mahiana mũtĩ mũmũ
na nĩ hinya ũkore mũndũ mũgima aunĩkĩte ihĩndĩ rĩkagonyoka nĩguo tũkarĩtũkaga na ũke mwana rĩ ihinya wata ona kaingĩ tũciĩtaga green stick fracture mwana thire rĩ guoko kwagonyokana no ũtahũrĩte x-ray rĩ ona ũkuona ta kwĩ nomo nĩ kwagonyoka no ũngĩ miss guoko hĩndĩ gũgũkũra kũgonyokete so wewe mũciari rĩ number 1 wagĩrĩirwo nĩ kũrora mwana to ciana nyingĩ ici nyingĩ igwa tũtarĩ ho werwo atĩ nĩ agũire thukuru nĩ agũire kĩndũ ino rĩngĩ mũithikiri-inĩ kũu magĩthaka na skating na ũrareherwo kesi ya thutha wa ndagĩka 30 tondũ agwa rĩ arĩa magũire nao na matinoka gũkwĩra mathire ona mbere na mathako mao rĩu ũrareherwo horo thirire mwana ũgwĩte mũtĩ-inĩ mwana ũgwĩte high fall kumfutinya gũthiĩ na mbere rĩ mwana ũcio agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ na especially mwana mũgũthe mũtwe hakiri gũtirĩ kĩndũ sensitive na injury ta hakiri cia mwana tondũ hakiri cia mwana nĩ gũkũra irakũra na kĩga kĩrakũra nĩ sensitive kĩngĩgũthwo to wahota kũgwa gũthwo mũtwe mũigino mwana ũyũ atũre na thĩna wa either wa cerebral palsy kana atũre na thĩna wa conversions no cianjirie harĩa gũthirwo so mũtwe no nginya arorwo concussion iyo karĩ nĩ tũkwethera mũciari ũrĩa gũthiaga to nginya ahũrwo mbica mwana mũgũthe joint agĩrĩirwo nĩ wĩ mũciari ũrore agũthirwo thukuru no kanĩ arathua akagĩa kĩndũ twĩtaga neglect nĩ kuga akorwo nĩ mwana wa right handed rĩ ũrona tondũ kaingĩ ciana itengerete ikĩgwa na ithuĩ rĩ tũtengeraga tũhingũrĩte the push fall neno kaingĩ yunaga tũmahĩndĩ twĩhaha very sensitive the metacarpals haha na ũngĩtũigi no tũhĩndĩ tũu nĩ tũbuthaga nĩ tũkuaga so mwana agĩrĩirwo nĩ ũrore kana nĩ ara neglect oko neglect nĩ kuga atĩrĩrĩ ndarenda kũhũthĩra kĩga kĩu akorwo nĩ guoko kwarĩ ũrona arageria kũrĩa na left mwana ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ kuonwo akorwo nĩ gũthiĩ ũkona nĩ arathua na tigwĩtua nĩ kũrĩ mathuaga matigathiĩ thukuru rũciũ no mũciari nĩwe mwana wake so akorwo nĩ arathua mwana ũcio angĩkorwo rĩngĩ wona ino nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ mostly twĩkaga ũguo tondũ mahĩndĩ ma mwana magĩkũra mangĩgũthwo mage kũrorwo wega rĩ nĩ mathũkaga na mwana ũcio no agĩe na kĩndũ ihĩndĩ rĩu no rĩkũre ũru good example nĩ haha hip ĩngĩgũthwo ya mwana na tuonaga harĩ tũhĩ arũge igũrũ agũthwo no nyina one mwana nĩ athuathua na ndararorwo nĩ hau nĩho ihĩndĩ rĩu rĩkũragĩra so mwana ũcio rĩ ũkoraga atuĩka mũndũ mũgima rĩ rĩakũrire rĩrĩ rĩngĩ rĩgĩtiga akĩgĩa na nyamũ twĩtaga AVN vascular necrosis tondũ hau rĩu rĩakũrĩra mwana ũcio nĩcio iria uguaga mwana mũnini kana mũndũ wa mĩaka 20-30 nĩ ekĩrwo hip replacement na ti arthritis kana kĩ agekĩrwo cuma nĩguo maiganane so kũgwa kwa mwana it is very important wewe mũciari onakorwo nĩ dispensary kana clinic ĩyo ĩ hau rĩ athiĩ acekwo wainũka werwo ona mbica tũtikũhũra rĩ thiĩ ũkenete tondũ mwana ũcio nĩkĩ no wainũka ona waheo panadol na rĩngĩ imwe nĩngĩ ugaga tondũ andũ nĩ magĩtuĩkire kwĩigĩra panadol igaiga ona ndĩ nacio mũciĩ icio ndigũkua then in that case wagĩrĩirwo nĩ gũkena but any form of injury mwana wothe ũkĩgũra mũithikiri ũkĩgũra ici slaidaga nao skating na kĩ gũra helmet gũtirĩ mũciari wagĩrĩirwo nĩ kũnengera mwana mũithikiri na ndangĩheo helmet na nĩkĩo onaga thũngũ gũtirĩ mũthũngũ wĩtĩkagĩra games icio gũtarĩ na kĩ to hakiri cia mwana nĩ very sensitive ingĩgũthwo hakiri cia mwana ũcio ndarikavaga na neurons ihĩndĩ nĩ rĩgũthagwo na rĩkeiga no neurons na nerves itirigenerataga wacithũkia nĩ wathũkia ndaigua horo na hĩndĩ ihĩndĩ rĩrorire mwena ũgakua rĩmwe niĩ ndagwaga kuma igũrũ na nĩ niĩ ũyũ ithe wanyu
kugwa ikothondeka ga parachute ya iburi ko ri iguru karinga the hagecora kamuru na nĩ ithuaya nawe tinde haho kirira citigarĩtie ndagĩka ithano ciĩhande thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ mwageithio nĩ Mankush. Mankush aranjĩra marĩ mĩtambo-inĩ me kũrĩa mwena wa rĩrĩ Gakoe taũni mahostetwo nĩ mũndũ wĩtagwo Master Gĩceha wa Summit, na nĩ mageithĩke mũno makĩria moima mathiko mwena ũcio. Thank you so much Mankush wa hutia mũndũ makoragwo mũthenya wa Saturday hutia mũndũ mena wa Karĩndĩ akĩrĩ guo na kena ndũko ithe ndwakĩigua rĩo na ndeto haha Mankush a very good guy. Yeah. Man kujukoya na rugano wa ndagĩtarĩ mutimia ni magithondekagirwo tukombe tutu twa kwihinya uguo nigetha magitige karia mucii ate mundu mugima akinyua mundu no rare tekebia gũfeiti nĩ kĩndũ kĩgima kĩnyuaga iria no mũndũ basically ri iria ndũngĩkĩrwara to nĩ mamo na nĩrĩa mũndũ no na kwanja gũtirĩ rĩrĩ korwo rĩ very nutritious ye no ti wega na rĩtihana ũkorwo rĩrega kwanja rĩrĩ hehu aya rĩu rĩ karwĩmbo mũthenya wa Sunday na nĩ Sunday no tugakorwo kũrĩa PCA Kitengera Township Church na gĩthomo gĩkambĩrĩria 4:30 kwĩna aini kwĩna memerekia ainoro tucemanie ku PCA Kitengera Township etiguo. Haya ndenda kũmũririkania ũhoro wĩgiĩ My Mobi nĩ njĩra njega mũno makĩria ya gũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca cia gũgũteithia rĩrĩa ũndũ wa hinahi woka. Ũndũ wa hinahi nĩ ta mwana nĩ arwara nĩ ũrabatara mbeca wĩke kaũndũ ka hinahi nyũmba nĩ ũgũbatara kũrĩha. Rĩu My Mobi nĩ njĩra njega mũno makĩria ya gũtatua mashida yote mara moja. Ũrabatara tu kwĩyandĩkithia we angĩkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari na ukiamũkagĩra mũcara kuma kũrĩ thirikari. My Mobi ũkĩte gũgũteithia ũrabatara gũthiĩ thimũ-inĩ yaku *531# wona weka ũguo ũgatwarwo mũtaratara-inĩ ũcio wothe ũgakorwo wĩ mũndũ ũkwamũkĩra mbeca iria ũrabatara nginya ciringi 120,000 ũgakorwo ũkĩamũkĩra na koguo na mbeca icio ũkũrengwo thĩinĩ wa mweri ũyũ ũkĩte kuma kũrĩ mũcara waku. Maũndũ makorwo marĩ sawa sawa. My Mobi nĩyo njĩra njega ya gũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca cia gũteithia tiga gũtinda ũkĩhũrĩra andũ thimũ hĩhĩ ngombera hĩhĩ ndeithia aca. We wandĩkĩtwo nĩ thirikari thiĩ thimũ-inĩ yaku *531#. My Mobi ĩkorwo ĩgĩgũteithia maũndũ makorwo marĩ sawa sawa. Ciatigaria tu oro ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũthomere mohoro na njĩra nguhĩ. Nĩ Jeff Muga wa Waithĩra. Kwĩna andũ matũmĩte ndũmĩrĩri mwena ũcio. Mwena ndũmĩrĩri nĩ ndume mũno nĩ ndĩrona mũndũ ũkũranjĩra hai karwĩmbo naitwa Sami Nyama alikuwa makutano ma Ravine nĩguo akauga tumuheanire pole kuri family ya Sami Nyama gũtigwo nĩ baba kansura Butha na ndona nĩ wageithio nĩ Michael Jogu wa Kibirigui wa Kamano wa Kirere akauga good evening karwĩmbo andĩkive geithia patron Dr. James Muriithi wa Kang'ara HSC OW nĩguo ayogeithikire ho ndona mũndũ ũgwĩtwo Panuel Wainaina wa Kirere akauga tuko tuned Mwatha Bobu wa Makomboki akoeria mugo wa Bidani na kiarikuo muno na Kariuki Mushufi wa Gathambi hata yeye yuko ndani akirehega muno. Nĩ wageithio nĩ kandere ya Barũkũ ĩtagwo Kelvin Njuguna Maina itũra rĩa Barũkũ ĩranjĩra ndĩmũgeithĩria andũ a Kasambara andũ a Echareria andũ the Eburu Barũkũ mageithĩke muno makĩria kabisa. Nĩgũcũacũa tũracũacũa tũkũingĩra ithaa rĩa kerĩ tũgĩcokereria twĩna Dr. Kĩnuthia thĩinĩ wa studio Shinoro FM tũkĩaria oro wĩgiĩ ciana na ũhoro ũcio tũgũthiĩ na mbere na kũtenderia. We ndĩramenya kwĩna andũ aingĩ mũno mena twana tũhana ũguo ta magũrũ me magonyoku makarigwo nĩkĩ magatukanĩrwo hihi magũrũ macio nĩ magacoka raini angĩ makerwo ĩhĩ nĩ mathondekwo thaa ici. Maũndũ macio mothe nĩ tũkũmarĩrĩria no twambe tũthomere mohoro nĩ Jeff Muga wa Waithĩra. Amune ciahanda thinacara Onoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbura kairĩte inoro noyo ĩracina mũhu
Kayole Inoro FM Inoro Hwaine. Nĩ thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro. Ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua ang'etheirwo nĩ kĩbarũa kĩritũ gĩa kũhũrĩra ndebe kĩama gĩake kĩerũ kĩa DCP gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩguo kĩhote kũgĩa na uge mũnene gĩtarũ-inĩ kĩu. Na Gachagua augĩte kĩama kĩu nĩ gĩa kĩbũrũri ĩndĩ kĩrĩ na mĩri yakĩo gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kũrĩa gĩtanyĩtwo gũkarũgamia namba nene ya ahũranĩri a iturwa ngũrani hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Jathan Kamau nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. DCP Kũrugũri gwa kĩama kĩa DCP kiumia kĩhĩtũku nĩ gũtanyĩtwo gũtuthũra nditimũrano ya ciama cia kĩũteti kĩrĩma-inĩ. Gĩtarũ kĩa kĩrĩma kĩna ciama cia ũteti ta kĩama kĩa UDA rungu rwa President William Ruto, kĩa Jubilee gĩgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta ona kĩa PLP kĩa Martha Karua. No Gachagua nĩ ateterithĩtie atĩ kĩama kĩa DCP nĩkĩo kĩama gĩa kĩrĩma. Arĩ othe marenda itenda tigiti wa DCP magacemania nomination nĩgetha inyuĩ mwamũranie mũnengere mũndũ ũmwe na twarĩkia nomination gĩthurano gĩeka atĩa nĩ gĩathira tukahũra DCP kuma igũrũ nginya kĩ tondũ ũguo noguo tũngĩhota kwĩgitĩra mũthenya ũngĩ tũtikahĩngĩcwo na tũtikone mathĩna marĩa tuonete ta nyũmba. Kũringana na Mũhia Karinde mũmemba na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP mwena wa Moro kaunti ya Nakuru augĩte thutha wa Gachagua kũhũrĩra Ruto ndebe gĩthurano-inĩ kĩnene kĩhĩtũku kĩrĩma-inĩ akiuga hinya wa ũcio nĩguo mekũhũthĩra gũtabania ngumo ya kĩama kĩu. Ũguo niĩ ndĩramenya na ndĩna ũma atĩ ũguo tũreka gũkũ Moro nĩ njũĩ noguo kũrekwo matũra macio mangĩ tondũ nĩ tũrenda kĩama gĩkĩ gĩkorwo gĩ kĩama a formidable force, kĩama kĩrĩa gĩgũtũtwarithia na mbere. No kũringana na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti wa Shira Tumaini kuma kaunti ya Kirinyaga augĩte Gachagua nĩ arugũririe kĩama kĩu tene mũno mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Nake Kinoti Marete augĩte Gachagua nĩ abatiĩ gũkuruhania memba kĩama kĩu harĩ matua marĩa marakinyanĩrio. Woni wakwa nĩ kĩngĩranjĩrĩirio mwaka ta wa 2027 harĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Januari-inĩ hau nĩgetha mahote kũgĩa na ambunge aingĩ ũrĩa kwahoteka tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ mangĩgakorwo nĩo marahota kuga nĩ mangĩgakorwo mathomete mũingĩ warora mwena ũrĩkũ maũndũ marĩa mothe mangĩbataranĩka. Kana watembee kwanza mlima Kenya karibu mzima wakiwa wanafanya mikutano za kujadiliana na wananchi, sababu itakuwa ngumu sana kupata watu wa kujisajili kuwa wanachama wa chama kama hao watu wa mashinani hawajapatikana. Kinoti na Wachira marauga Gachagua na kĩbarũa kĩnene kĩa kũiga gĩcigo gĩa kĩrĩma thutha wake kũngĩgakinya mwaka wa 2027. Watu wanataka change, lakini hii change haitapatikana kama itakuwa ni wale vigogo tu ndio bado watasimama. Kĩũria kĩrĩa kĩnene tũreyũria nĩ atĩrĩrĩ, andũ a Mount Kenya nĩo marũmĩrĩire Rigathĩ kana Rigathĩ nĩo rũmĩrĩire andũ a Mount Kenya. Na njĩra ĩno nĩ gũgũteithia kũmenyekana kĩama gĩkĩ nĩ gũkorwo na hinya tondũ angĩkorwo kĩama gĩkĩ nĩkĩo kĩrauma andũ thutha ti andũ marakiuma thutha nĩ gĩkorwo gĩtarĩ na muoyo tondũ andũ no macenjie ndagĩka o yothe. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Atwarithia a nduthi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ maikĩtĩrĩte na kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi makĩenda yarĩre mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ magĩa na rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra. Maugĩte aingĩ ao makoretwo magĩikio ngono nĩ maabitha borithi kana thigari cia kanjũ rĩrĩa moka Nairobi kũrĩa macoka kũrekererio na imanjĩka cia mbeca. Wacuka wa Kĩarie nĩ amũrĩkĩte makaya mao. Marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya atwarithia nduthi arĩa twaranĩirie nao mwena wa Ngong'u Kajiado ya rũgongo matetetio nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwagagio rĩrĩa marĩ mĩhang'o-inĩ yao na mũno rĩrĩa magĩa na tribũ ya gũthiĩ Nairobi. Kũu rĩ ũkinyaga ũguo woyetwo igũrũ na nĩ tondũ matiendaga mũndũ wa kuma gũkũ nja wa Nairobi ũngiuma nja wa Nairobi ũgĩthi Nairobi ũkoraga kanjũ magwetereire ũguo magakwĩra ũmahe 5,000 ũkarigwo atĩrĩrĩ wakua customer wa 200 5,000 ũkũmarutĩra kũ? No nyende thirikari ĩtũrore handũ hau ha kũnyitanyitagwo mũno kũharakicwo rĩngĩ nĩ kamũrigo oroya rĩngĩ ũtũmĩtwo tware customer ũkĩmũiga ũguo nĩũrutĩirwo cabi na ti wega rĩngĩ ona wathi gũkuĩra handũ hana werwo gĩre mũrigo ngĩthi gũkua kuoherera ũkona nĩ warũmwo nĩ kanjũ kana nĩ mũborithi na ndũmũĩ na ndarĩ na uniform agũtwara kũrĩa ũkarĩo mbeca. Ũrakora wathi Nairobi hau ũguo arakũria ĩno nduthi ndĩna sticker arakũria ũkuagĩra kũ wamwĩra umĩte ta Kajiado ũkanyitwo ũkerwo ketio 15,000 kana 20,000 oya
munene witu urugamire Kajiado arie nao tondu twathi Nairobi gwethera ciana citu tondu twina family na twina ciana turathomithia na twina majukumu maingi muno ria tuguthi Nairobi ri munene witu atutetere twathi Nairobi tutige kunyitwo. Samuel Karari atariirie kunyitwo gwake ni maobitha a kanjo ni ndeto aturite aririkanite nginyagia umuthi. Ni ndananyitwo na tirita rimwe kwanja ni ndarugiirwo customer akinyire akiuma kanjo agioka akiruta service ya nduthi yako bakiuga ati customer ni arugira bara na hindi yo ndi kando biu na customer ni acukire na thie. Hamwe na mathina maya uici wa nduthi makauga nduri wathira na imwe ciacio itionekaga kuma ciaiywo. Na ukaigua ati nduthi ciratwarwo mabururi macio ma nanja ni ngienda honge cia ugitiri cirore mitaratara iria mihuthu ya gutigirira ati nduthi ciana keitu marihite nduthi miaka 2 na makanogera kindu kiu ti nduthi icio citirahetokio mihaka ya nanja undu ati mutingicio na bururi-ini wa Kenya. Na riu makienda thirikari kwarira mitaratara mirumu ya kugacirithia sekta ino. Ngiribotera Inoro FM kuma Ngong'o Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kiarie. Mohoro mana mangi na njira gwithera wega ni kumamukira wona ciahanda thaa 1 ya hwaini. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM. Njitagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. For unbeatable deals at Citizen Duka. Grab your 750 ml bottle of gin for just 549, down from 700 shillings. How to order? It's simple. Dial *487*5#. Select the gin offer, make your payment, and pick up your bottle at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Riu kwambiriria ku ucio ni mwone thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakuhi kuma we nyinde thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya ruti wira thirikari tani na wahoya ngombo uratumirwo thutha wa mathaa 24 mbeca ikengira M-Pesa-ini yaku hau na ndurabatara garanta. MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera MyMobi, njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hi na hi kuria aruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria uracoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura *531# utangikirwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Kuamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hura *812*789#. Nikurinda na rekinyagio ni Ngai ihinda ria kwaga gwetha andũ magũteithie ihinda ria kwaga gũkomba andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda ria kunjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kuamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hura *812*789#. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Thirikari nĩrĩkĩtie kũrũgamia wandĩkithia wa SACCO njerũ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 nĩguo kũhe kanya gũthũrimwo kwa watho wa SACCO wa mwaka wa 2008. Minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya augĩte kamĩtĩ ya andũ atano ĩgĩtongorio nĩ Marine Shields kuma Capital Credit Union nĩ kwendekithia mogarũrũku ma kũgacĩrithia ũrũgamĩri wa ikĩro cia SACCO kũringana na ikĩro cia kĩmabũrũri. Mogarũrũku
macio megũkorwo makĩmũrĩka watho wa gũcenjia ngwatanĩro ya Kenya Union of Savings and Credit Cooperatives KUSCO kũrĩa bodi yayo ĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũcokanĩrĩria indo ciayo na mũthia ĩigwo rungu rwa ũramati wa thothaitĩ ya kĩbũrũri. Quite a number of people have been coming to my office, 2-3 of them that they have formed a cooperative, a SACCO, and some of them just form a SACCO to collect money from people. And this is usually notorious when we are approaching the general election. So we feel KUSCO is a very important institution and we need it to stay on so that it can play its rightful role. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya KCB nĩ yandĩkithĩtie faida ya ciringi bilioni 16.53 thĩinĩ wa mĩeri 3 ya mbere ya mwaka ũyũ. Faida ĩrĩa yambatĩrĩte kuma ciringi bilioni 16.88 ihinda rĩrĩ mwaka mũhĩtũku. Ona mbeca iria bengi ĩronganirie nĩ irambatĩrire na gĩcunjĩ kĩa 2% na gũkinya ciringi bilioni 49.4 na mbeca ciao irakinya ciringi trilioni 2.3 kuma ciringi trilioni 1.99. Honge cia bengi ĩno nja wa Kenya iracangĩire gĩcunjĩ kĩa 32% kĩa mbeca icio mbere ya irutĩtwo igoti. Ndeto ĩyo yonanĩtie itemi inene rĩa honge icio harĩ gũkũra gwa bengi ĩyo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya KCB Paulus augĩte bengi ĩno ĩthiĩte na mbere kũhĩmbĩria njĩra njerũ cia wonjoria kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩrĩu nĩguo wa nenda-inĩ oro hamwe na mabataro ma customers ao. Ngorono ya wonjoria. Na arĩmi a kahũa kuma icigo mbunge kĩa Keses kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morĩtie mathondekerwo factory ya kahũa mwena ũcio nĩguo kũmeheria thabarĩ ndaya. Maugĩte rĩrĩ mahĩmbĩirie ũrĩmi wa mũmera ũcio mwerũ mwena ũcio thirikari nĩ ĩbatiĩ kũmahũthĩria wĩra ũrĩa mararuta. Ona atumia arĩa marekuruhania na ũrĩmi ũcio nĩ macokete makoria thirikari yethe njĩra cia kũmahũra njeki cia kũmateithia kũgacĩrithia ũrĩmi ũcio. Ungetusaidia sana milling machine katika Keses, tungefurahi sana kwa sababu itairahisisha kazi yote. Wakulima wakileta kahawa watatengeneza hapo haraka, hata wakihitaji yale itafanywa valving itakuwa rahisi, kwa sababu Keses yetu wamepanda kahawa. Kila mtu saa hii anakimbilia kupanda kahawa. Kwa hivyo serikali yetu ya Kenya itusaidie. Na macio nĩ mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uhareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Nayombirei mundurume na muyanoi wake kuna rĩgwaromei au nĩho tũrĩ, rĩgwaromei au nĩho tũrĩ mũmenyage. Arũme ũkai nĩmũririkanie makĩmbĩkwo naĩ nĩmwariganĩirwo kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete. Rĩgwaromei au nĩho tũrĩ, rĩgwaromei au nĩho tũrĩ mũmenyage. Mũndũrũme nĩ gĩtugĩ gĩa gũtirai wainamana. Rĩgwaromei au nĩho tũrĩ, rĩgwaromei au nĩho tũrĩ mũmenyage. Twanjie mĩciĩ mũigwarũme nĩ kanoroi harĩ mũciĩ. Rĩgwaromei au nĩho tũrĩ, rĩgwaromei au nĩho tũrĩ mũmenyage. Ningaromei nĩho thegi na meragoi arũme nĩ indo.
Iguarome au, leotole. Iguarome au, leotole, mumenyage. Oya wa mai, mondorome. Diwe kambai, nae kiko. Iguarome au, leotole. Iguarome au, leotole, mumenyage. Indo serei, siada kame, desiaromei, kumotene, leguaromei au, leotole, leguaromei au, leotole, mumenyage. Jamba seitai, no arume, na koleidiai, neko arume. Iguarome au, leotole. Iguarome au, leotole, mumenyage. Arutwa jesoi, male arume. Avengenie, male arume. Iguarome au, leotole. Iguarome au, leotole, mumenyage. Ona mondoi, na meyaka, atorani ai, no arume. Iguarome au, leotole. Iguarome au, leotole, mumenyage. Mundo na ei, mira wake, na urutei, na ngoremwe. Iguarome au, leotole. Iguarome au, leotole, mumenyage. Ona toro ai, tore arume. Ona toru moi, tore arume. Mondorome, lemorome. Iduarome, tore arume. Iguarome, tore arume, mumenyage. Iguarome padu. Haha neho twendete muno athuria marika macio. Haha yanaga nginya motivation. Mutikamake arume. No mugateithika. Gicunjĩ kia motivation. Etagwo Makivi James. Hau neho turi. Ino nĩ ceceni ya Inoro FM. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ĩno, tondũ ceceni nĩ nyingĩ mũno cio memerekia cirakwĩra wekamu ũkorwo tũthikĩrĩrie we, tondũ wĩ mũndũ mũgĩ ũkoma na gũthikĩrĩria Inoro FM. Gũkũ ũgathoma maũndũ ma bata mũno ma gũgũteithia mũtũrĩre waku, ũkoranwo na ndeto cia mũcene, ndeto itarĩ thuthurie wega. Gũkũ nĩkuo maũndũ heagwo mena ũkindĩrĩku. Kaiguana gũkũ no kuokora mũkũrinu mũndũ wa Ngai. Ceceni ĩno ati ũrĩa andũ manjĩraga atĩrĩrĩ ati niĩ ndandĩkirwo na kĩrĩa ĩtagwo atĩa ĩno action minority marginalized ĩno marginalized ati niĩ ndĩ wa affirmative action. Andũ arĩa hinyĩrĩrĩku nĩ mũkana rĩa rutĩirwo. Ukĩrwo nĩ mwandĩkĩte mũndũ wa group iria hinyĩrĩrie arĩa matandĩkĩkaga. Ũkĩgwĩrĩra hau tondũ we nĩwe gĩkundi-inĩ kĩanyu wahotaga kwĩyaria.
Baithe itakire ndona muguri no mumemerekia. No Wandaro. No baithe no Wandaro. Wandaro menye No na ni muini. Na ni muini. Wandaro na no egyo agiuka guku gukiina. Na ti ati wagire gwitu maratathi to ni ona kandu ngehenania. Waiga muthomu. Aya riu ndagitari no gucokereria tugucokereria nigetha ndagika ici citigarite tukorwo tukirikireria ndereti iyo muthenya wa Thursday tukoragwo tukiaria maundu megie ugima wa mwiri. Atumia ingi ni maratukanirwo muno tondu atwana tunini tugaciarwo twina maguru guo ukona maguru macio matire straight. Ningi ukona uno mwana munini ugatarwo kerwo mwana uyu maguru macio ni mekwagira with the time. Mekage massage mohage utuko gakoho guo gararage kohe thie thibitari na ihenya. Ndeto icio igatamburuka atumia aciari magatukanirwo ni nako. Nĩ ngatho na especially nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu na nĩma right now World Health Organization nĩ ĩratuĩka concerned nĩ kĩndũ kĩrĩa tũtangĩciria. Tũĩ Africa nĩkuo gũkoragwo na riũa na tũĩ gũkũ nĩkuo vitamin D ĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩũka. No unfortunately mĩrimũ yakoragwo kuo yetagwo mbogoro kana rickets nĩ icokete na rate ĩmwe nene mũno. Actually vitamin D na vitamin C icio nĩ irio iria rĩu ciana citũ itarona tondũ twatuire ciana citũ ta mifugo tũragia mwana nyũmba mwana ũndaumaga nja mwana ũndathakaga mwana ũndekaga atĩa nĩ ciana citũ nĩ iranja kũgĩa na mathĩna ma mahĩndĩ na nĩguo protein nyingĩ ikorwo itumanĩte na nĩ itiagĩrĩirwo nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo na handũ ha gũthakĩrwo. Nao tũcoke thutha hanini mathĩna maya ndũngĩamonire mũno maya ma magũrũ gũkorwo na thĩna wa magũrũ na mahĩndĩ hĩndĩ tũgĩciarwo tondũ aciari acio one nĩ marĩaga wega. Aciari acio twaciarwo watũragio riũa-inĩ wathamagio na riũa ũrĩa rĩrathiĩ rĩngĩ gũkĩrĩmwo. That was good in itself tondũ mwana itumbĩ na sperm ciacemania rĩ hau niho mwana anjagia kũbomerwo. Na the first 3 months mahĩndĩ mothe makoragwo mabometwo na mahĩndĩ maya mabomwo rĩ kĩrĩa na quality ya mahĩndĩ maya rĩ ĩkũdepend na mũndũ ũyũ ararĩa kĩ. Agwo mũtumia atũirio nĩ chips, agwo mũtumia atũirio nĩ sausage, atũirio nĩ indo ici mandathi, atũirio nĩ cio junk food. Na junk nĩ kuga takataka kana gĩko. Then mwana ũrĩa akagĩa rĩ mahĩndĩ make you expect the same. Tũragĩa na thĩna ũcio wa mahĩndĩ na ciana ici iraciarwo tondũ mwana ũyũ akĩbomwo mutumia ũcio ndarĩaga wega. Na ciana ici kaingĩ twaciona rĩ mwana aciarwo rĩ magũrũ make matikoragwo me strong. Mwana anjia gũikara thĩ na kũrũgama na indo akĩrora mwaka ũmwe rĩ onake anjia gũtangatanga rĩ mahiana ta mũndũ wĩna mbogoro. And that's okay. Kaingĩ ũgĩtwarĩra ndagĩtarĩ nyingĩ gũkwĩra acekagwo calcium na vitamin D. Angĩkorwo nĩ njega rĩ ũkwĩrwo wongerere calcium reke kĩ to mwana agĩkinya mĩaka ĩrĩ gate nĩ ĩrũgamaga na mahĩndĩ mau nĩ ikaraga wega. No kĩrĩa ingĩra mũciari na mũtumia wothe ũraciria kuohanda irio na mĩrĩre ona homa icio ũrona ciana itũ irio thibitarĩ mathĩna mau mothe ti kĩndũ kĩngĩ nĩ irio iria tũrarĩa na ciana citũrutagwo nja na especially mathaa ma rũcinĩ tondũ even unfortunately nginya thukuru citũ rĩu gũtirĩ PE iria twekaga ũgatinda ũkĩhĩa riũa kũu nja. Ciana irutagwo nja nĩguo ciathiĩ nja cianjia gũthaka rĩ ihĩe nĩ riũa mahĩndĩ makorwo me strong. No mũtumia wĩna kana either ena bow legged kana icio rocking knees mũtumia ũcio kana family yo itware mwana ũcio thibitarĩ most likely tũmatũmaga kwĩ ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ pediatric orthopedics. Most of the time matiĩkaga maũndũ maingĩ angĩkorwo rĩngĩ nĩ kĩrĩ nene mũno rĩ nĩ egũkĩgeria gũciĩka atĩa. No most of the time afolowagwo nĩ orthopedics. Angĩkorwo wĩna mwana ũcio na ndonete ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ ona nĩ ũrahĩtĩria mwana ũcio. Na mũtumia wothe wohete nda akĩrĩa akamenyaga ararĩra andũ erĩ nawe no tũkĩaga gwĩciria mũno ĩ no mwana kĩrĩa arĩa ndũngĩrĩa irigũ expect mwana arĩa apple kĩrĩa warĩa nĩkĩo mwana ũcio wĩ thĩinĩ waku. Kwĩna andũ aingĩ mũno andũ a matukũ maya
the modern person andå acio ũhoro wĩgiĩ njohi urakora kada nĩ ranyua njohi mũhiki nĩ ranyua njohi no nĩ mũritũ koguo njohi nĩ thia ĩkaingĩra mwana reke twambe tũthiĩ harĩ kada mũndũ ũrenda kũgĩa ciana rĩ mũndũrũme rĩ agĩrĩirwo nĩ gũtiga njohi mĩeri 3 mbere mũndũrũme agĩrĩirwo nĩ gũtiga njohi 3 to 6 months mbere ya kũgĩa mwana tondũ wanyua njohi rĩ spams irio kũruta rĩ nĩ ndũrũ Siapa ini tunggu sikimegena kawe. Bukuniko. Gratis kan ya vero. Manjoraga. Tukinyeta koreu. Aya, njohi nĩ affectaga. Na iya. Njohi affectaga mũndũrũme na kwanja maũndũ merĩ. One yambaga ka affect mũndũrũme na kĩndũ gĩtagwo testosterone. Nĩ affectaga testosterone hormone ya ũndũrũme gathiĩ thĩ. Na nĩ coka ka affect ability ya mũndũrũme ku perform kana kuonana kĩmwĩrĩ. Harĩ gũtirĩ kĩndũ kĩendaga energy na a lot of minerals ta sperm. So angĩkorwo ndararĩega na gũtirĩ mũndũ ũnyua njohi ũrĩaga wega. Actually andũ tũgĩtara andũ arĩa meragwo immunocompromised rĩrĩa twahĩtaga hĩndĩ ya COVID rĩ nĩ arevi tondũ andũ acio nĩo marwaraga TB na among others nĩ andũ arĩa makona matirĩ na immunity. So angĩkorwo nĩ aranyua amenye nĩ ara affect ciana iria ikagĩa in future. Nake mũtumia the same. Na mutumia magĩrĩirwo na kĩo tugaga the importance ya kĩndũ twĩtaga preconception counseling. Mũtanagia ciana thiĩ thibitarĩ mũceko among mĩrimũ ĩrĩa mũgũgĩcekwo rĩ tona nda HIV na gonorrhea na chlamydia na icio rĩ nĩ mwaragĩrio horo wa irio na mutumia nĩ eragwo anjie supplements. Ona mũthuri no anjie na atumia tũmaheaga supplements ciĩtagwo IVAS na thirikari iheanaga bure. Icio ihiteithagĩrĩria mathina mau tũrarĩrĩria haha. Imaheaga raw materials cia gũthondeka kũruta the best you can ya ovary ya itumbĩ nake mũndũrũme the best you can ya sperm. Wona tondũ njũgũma njega ĩkĩragwo harĩ so wona mũtumia oha ndarĩ the most important area important today ni the first 3 months. The first 3 months ri kiria ikaga ni ati ikoragwo nĩ hingo raka kindu twitaga organogenesis. Na organogenesis ni kuga ni hari ciĩga ciranjia kwĩform. Now wona ciĩga ici cianjia kwĩform ri mutumia angĩhĩtia ohete nda anyue njohi mwana ũcio nĩ akaona fetal alcohol syndrome. Fetal alcohol syndrome ri yugaga maũndũ maya one mwana nĩ akoragwo arĩ ũgwati wa gũkua aciarwo nĩ akoragwo ũgwati wa gũka preterm na nĩ akoragwo na thĩna wa mental retardation hakiri na ciana nyingĩ niĩ ndanona mwana agaciarwo akagĩa withdrawal ya njohi ona drugs icio. So mutirĩ kĩndũ kĩragwo atĩ no gagũthambia mwana kana kĩ there is nothing mwana mutumia ũcio agĩrĩirwo nĩ ku abstain. Aya yagĩa mwana rĩ aciara mwana rĩ angĩnyua njohi nĩ okaga iria-inĩ na nĩ njũru mũno nĩ gũthiĩ nĩ njohi akonera gĩkĩra blood brain barrier rĩ no njohi nĩ na nĩ kĩra nginya placenta arĩ njogu-inĩ. Njohi nĩ kĩraga placenta nĩ gakora mwana na poison ici ingĩ placenta ndĩhotaga gũcivu na ĩkeheria nĩ na nĩkĩo tugoraga kuga njohi na thigara icio ti njega ona hanini. Na mutumia ũrongithia mutumia ohete nda ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩciria indo icio agĩrĩirwo nĩ gũtigana na indo icio. Rĩu rĩ akĩigua horo tondũ ithuĩ kũringana na ũrĩa tũĩ ithuĩ rĩ twĩciragia atĩ nĩ tondũ wa kĩrĩa atĩ tondũ mutumia rĩu kana karĩ nda rĩ atĩ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩrĩo gakũ affectwo so ka affectaga nginya kuma karĩ o epididymis nĩ gũtuĩka affected nĩ njohi nĩ njohi ona tarĩu ũngĩka mathĩna maya twĩna mo ma infertility nĩ tũĩ especially kĩrĩma-inĩ andũ aya maratũigua rĩ
arume nĩ maremetwo nginya nĩ kũgĩa ciana, ability ya arume nĩ thiĩte thĩ kũgĩa ciana, na so thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo njohi nĩ ĩra play na nĩ ĩra contribute. Arume aya angĩ ũrona makĩremwo nĩ kũgĩa ciana rĩ, ti thĩna wa mũtumia, nĩ njohi ĩrĩa arume aya maranyua. Na nĩkĩo kaingĩ wekire demonstration cia ũhoro wa kũhũrana na njohi nĩ atimia mathiaga. Maita marĩa maingĩ atimia makoragwo matongoretie tondũ nĩo makoragwo magĩcaba kĩrĩa maũndũ maya ma arume gũkĩaga gũkĩinũka. Twĩciragia rĩmwe atĩ no mathaa atĩ araire kĩrabu. So it is that serious. Ona mũndũ ũmwe angĩnyua njohi wega rĩ, nĩ aumagia nyondo. Ĩtagwo gynecomastia. Mũndũ ũmwe anyua njohi wega rĩ, he tũmaũndũ twĩrĩ tũhapenaga. Number 1, mbegũ ciao nĩ ikunderaga, akagĩa kĩndũ twĩtaga testicular atrophy, na nĩho hinya wa ũndũrũme ũrĩthirĩra. Number 2, kĩndũ kĩrĩa arume nĩwona magĩaga gathũri ũkona karĩ 6 pack nĩ nyondo citagwo gynecomastia. Kĩrakĩrora mũthuri kĩorerora mũthuri Tamo que iniciari no que era unie. Haya, toka tubia iharaine tumenyerera ciana cia tumia iregareka ni tugucokereria ni Tuva wa mathako. Bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na the Super League mugure wa Karuiro. Nyafara wa timu ya Nyarari ya KCB muthako wa volleyball Javed Munala ari na uma wa kuhotana rigi ya muthako uyu bururi-ini rita rĩa gatatu kirumanirio mwaka uyu. Munala no mbere nene ne gubatarika gwitiria mororo mathu ciao cia kahinda karaya Kenya Pipeline aria magatongana rucio ngucanio-ini ya semi final agicwa-ini mwena wa Makande Gymnasium Mobatha. Connection 2 weeks ago for this kwa hii kiwanja ya Kenya Pipeline tuko morali kwa juu tushinda kesho na kesho kutwa, alafu kabla na tutakuja mbele kwa final. Timu iko sawa, tukifauli hapa Mombasa kikombe taitetea. Munala akiuga ni menorete kuigana kung'ethanira na hotani aya ana hau kabere. Marekani makosa yetu tulikuwa nao kule Egypt kabla ni mara ya kwanza kucheza nao, tawapiga wanatupiga, so ni game ngumu, lakini tunajitayarisha sivyo kabla nao kesho. Tutaingarisha upande wa mashambulizi yetu, defense yetu, service na reception. So tuko sawa kwa sahi kabla na Kenya sasa. KCB ona kuri ugwa magakorwo matari na motungata ma ataka Belida Barasa uria utaraigwa mwiri wega. Akoge irafu cia Atlanta FC, Geda All Stars na Muasco FC akaunti-ini ya Murang'a ya gukinyira itanya ria guthaka ligi nene ya FKF ya gicigo gĩa gatagati ga bũrũri kimera giukite. Atlanta mari mbere thĩinĩ wa Pool C moganitie pointi 52 thutha wa ngucanio 22 kuria mahotete ngucanio 16 makahotwo 2 na kuhura draw 4. Muthithi FC nio akĩari gĩkundi-inĩ gĩkĩ marĩ na mũigana wa pointi 45. Pool B, Geda All Stars rungu rwa coach Shege mahebete nyeki maita 23 na makahota kumatha pointi 50 ari thutha wa kuhotana ngucanio 13 akwandikithia draw 3 na kuhotwo matandatu. Muthia thĩinĩ wa Pool A Muasco mari gacobere na pointi 46 thutha wa ngaragano 20 na Midway mari akeri pointi 5 thutha. Betika Sherigi no nĩ iguthie na mbere. Wicked Steve Touch nĩwe umenyithĩtie ici kuma mwena wa Githumu Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a. Na kuo kaunti-ini ya Nyandarua betika ici sherigi ya FKF ano irathie na mbere irafugithi na mbere kumereria mata ligi ya regional. Thĩinĩ wa Pool A Karangatha FC matongoretie marĩ na pointi 10 thutha wa hĩmbĩtano 4 matari ahotero ngucanio nene mwe gũkũ Barcelona marĩ akĩrĩ na pointi 1 thutha na Shufa FC na Farainya makanyitirĩra namba 4 na 5. Pool B Haraka Sportive matongoretie na pointi 12 Iragia makamoima thutha na pointi 9 mahotanĩte betika 3 tu. Volcano matihotete kumatha pointi orona imwe ngucanio-inĩ 4 iria mathakĩte marĩ mũtiro gĩkundi-inĩ gĩkĩ. Bogo FC ona thĩinĩ wa gĩkundi gĩa C moganĩtie pointi 12 makiuma thutha nĩ Arctic marĩ na Nyanga FC maiganainie pointi 6 na muthia Pool D Kĩhũngũrũ FC mahotete ngucanio 3 gatagatĩ ka 4 iria mathakĩte marĩ na pointi 9 ikamaiga mbere pointi 2 igũrũ rĩa Mukiri FC na Landmark arĩa nĩ akeri na gatatũ marĩ na pointi 7. Veterans FC nĩ amuthia mahũrĩte draw 2
2 ngucanio-inĩ 4. Peter Gabuthia kuma mwena wa Nyakio Kinagofu niwe umenyithitie ici. Ja wa bũrũri nyabara wa kĩrabu kĩa Manchester United Ruben Amorim oigĩte ndaranga tuka nyabara-inĩ wa kĩrabu gĩkĩ ona thengia wa kwaga kũhota gĩkombe kĩa ligi ya Europa mũthenya wa ira. Amorim akĩaria na andĩki a mohoro thutha wa ngucanio mũciĩ-inĩ wa Bilbao Spain aroigire atangĩkorwo ene kĩrabu no ũtongoria wake matigũkorwo makĩmũrekereria. We arĩ na mwĩhoko mũnene na kĩrabu gĩkĩ na nĩegũthiĩ na mbere gũtungata. Kocha ũyũ kuma bũrũri-inĩ wa Portugal ningĩ aroiga ndegũcenjia mũbangĩre wake wa ũthaki. Na muthia rigi nene bũrũri-inĩ wa Italy Serie A Napoli maraconirie hotani wao wa kerĩ rungu rwa imera 3 mbere ya hĩmbĩtano yao wikendi no kũrĩa marũgamĩire point ĩmwe igũrũ rĩa thũ ciao ihinda iraya Inter Milan. Imwana ici cia Anto Conte makanyita ũgeni rũciũ Cagliari kĩharo-inĩ gĩa Stadio Diego Armando Maradona kũrĩa nao Inter magakorwo mageneire Como. Draw ya wikendi thiru matũnganĩte na Parma nĩyo rĩu ĩcũngĩrĩirie Napoli gũkorwo magĩkĩra mayũ makĩria gũkua gĩkombe gĩa kana kĩa ligi ya Serie A. Inter Milan ifagirwo guthaka rũciũ nĩguo kũmahe ihinda rĩiganu mbere ya final ya mbĩtĩka cia UEFA Champions Jumamothi ya tariki 31. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super League mũgũre wa Karuiru. Nĩ Jumba wa mathako na Ndoro FM. Maria Marato yo mutumia ni kabanyinga tesoke kwao andu hango thate mutue kanja niende tolerie thina muci jiguara taya rirwa ri matoi nayo ndindeko niri maguru agakunjigwa gasoke kwao ndikabuzune ndimumukanie rosi mwehaki nandweterera nyumukane ngutigere arume rosi mwehaki nandweterera nyumukane ngutigere arume mwehaki. Rosi ndoira njerago ni maitoi kaingĩ ndukomaga muci iyĩrago na ngari cia hinya nĩ arume mũkarara mũkenyua no ningĩ tondũ kwe kwĩyonera nĩ kwegara ta gũkĩra kwĩrwo rĩu ndamenya kabanyingate nĩ kaba ndũre gũitarĩ mũka rũci mwĩhaki na ndweterere nyumũkane ngũtigĩre arũme rũci mwĩhaki na ndweterere nyumũkane ngũtigĩre arũme mwĩhaki. Bona ndwakagia mwaki maitũ nĩwe orugagĩra ciana nawe ũrĩaga mĩkawa-inĩ waiganire irimũ rĩa Nyakondo na nĩarata nĩguo hinyarira nĩ kũruta wĩra nyone mũtu ithe aratandire mũtumia nĩ thĩna ndeigĩrĩire mũciĩ rũci mwĩhaki na ndweterera nyumũkane ngũtigĩre arũme rũci mwĩhaki na ndweterera nyumũkane ngũtigĩre arũme mwĩhaki. Nĩkĩo wendaga rĩrĩa ngũinũka ngakorwo ngũhũrĩire riboti nĩguo kera arũme aku nĩ ngũka ndikainũke ndĩmakore mũciĩ we akinga menya na ngakira nawe ugage niĩ ndĩkarimũ karimũ gaku nĩ gakĩũhĩga wĩharĩrie gakũgere ngero rũci mwĩhaki na ndweterere nyumũkane ngũtigĩre arũme rũci mwĩhaki na ndweterere nyumũkane ngũtigĩre arũme mwĩhaki. No tuganĩre ũhoro bakĩnjũru ndĩrĩ mũthĩre kumagarie ndigane wa bweria ũkonane na arũme acio arũngarũ mbeũ njũru aratayagĩra
irae neko munyo nega kyo mwakini idukega nekyo kienda kiae na kyo kyoru nekyo giteaga rosi mwe haki ando terera nyumo kana ngotigere arome rosi mwe haki ando terera nyumo kana ngotigere arome mwe haki Gone maito kainge ndoko maramusi yera na garisia inyae ni arome mukarara mukenywa no ninge tando kwa kwionera ni kwegarata gukira kwiru ni undamenya kabanyinga tae ni kabandore gwitari muka rosi mwe haki nando terera nyumuka na ngotigere arome rosi mwe haki nando terera nyumuka ngotigere arome mwe haki ohamya no tuganire horoi bakejoru nere mugire kumagaria ndigane wa bweria ukonana na rumya swarungaru beo joru aratayagire irae neko munyo nega kyo mwakini indukega nekyo kienda kiae na kyo kyoru nekyo giteaga rosi mwe haki nando terera nyumuka na ngotigere arome rosi mwe haki nando terera nyumuka na ngotigere arome mwe haki rosi mwe haki nando terera nyumuka na ngotigere arome rosi mwe haki Jeterera nyumukane Gotigero Isambu na Mirema Drive. Etagwo wa Mobe Borogara watukinyeria thinashara ehetoketie ndagika 42 uguo nitakuga thaa imwe cia hwaini itigarĩtie oro ndagĩka 18 nĩ gũcũacũa tũracũacũa ũyũ nĩ mũciĩ wa tũginotana Inoro FM njĩtagwo Simon Kibe Mũkorino atĩ njeterera nyumũkane ndethukio guo ndirona ta ngũikara mũno Uti family koragwo ĩrĩ interesting ta muthuri muthuri nĩ muhonoku na nĩ wa kanitha nake mutimia rĩ nĩ anyua njohi it is the funniest scenario ũngĩcemania nayo mutimia nĩ anyua njohi na nĩ acerangagĩrwo no muthuri ndakona problem imagine nĩ amũhũragĩra thimũ kĩamũpick Jole wemera gwatiri ulitetera ngiumukane ukimutigire njohi umenywe o wega ukimenywe wega one riu ndagitari ri yes turathie tutirihite uhoro uyu ri uhoro tutingirikia umuthi no turiirio mutingo ngombe tubange hindi ria turiria ni hari gathina kangikonekaga muno muci geta ugakununuha twana ni tuthiaga uguo ukona kanunuha kari ogaiki kana ukona ni karingwo kanunuha iyo nayo tukumihandwa very good nema especially nose bleeding tumetaga epistaxis ni very common especially hari ciana na majority ya maundu marĩa makosaga ciana kununuha ri most of them ikoragwo ci sawa however mwana angĩkorwo nĩ aranunuha nĩ agĩrĩirwo kuonwo especially muno tu secondary na thĩna wa thakame rĩngĩ thakame yao nĩ ikoragwo igĩtweka muno agakorwo ndarĩ na clotting factors now gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno gĩtũmaga ciana cigĩe na kũbleed rĩ one no ikorwo ikĩbleed tondũ rĩngĩ nĩ agũthwo
no muno nĩ allergy na homa na gĩtũmi nĩ atĩ tondũ ciana nĩ ciendete kũpiki iniũrũ gũikia twara maniũrũ-inĩ na igĩikia hĩndĩ ĩyo rĩ ĩgatũma ciana ici cikorwo ikĩbleed na kũbleed kũrĩa kũingĩ kwa maniũrũ gũkaga ĩno anterior party in the nose anterior nĩ party ĩno ya iniũrũ tuonaga posterior nĩ na kũrĩa thutha tondũ iniũrũ rĩrĩ nĩ hakoragwo na rĩngĩ na hau thĩiniĩ now mwana kana mũndũ wothe angĩkanjia kũnunuha rĩ nĩ aheagwo first aid tene tweragwo ũkome ũrore igũrũ ũguo thakame afu kaigĩrĩrwo kanyamũ gatambaya kaigũ mũndũ akomaga akarora igũrũ ũguo na akaigĩrwo gatambaya kau ona gĩagĩtherũka thakame ũtagĩthima atuĩka ndĩrarenga nĩguo no ũmũthĩ nĩ tũĩ aca mũndũ angĩanjia kana mwana angĩanjia kũnunuha rĩ number 1 agĩrĩirwo nĩ arore thĩ ainamĩrĩre ĩitĩke biũ reke ĩitĩke tondũ kũithĩitĩka ũguo rĩ nĩ ũrateithĩria ndĩgoke na ha tondũ yanjia gũka na gũkũ rĩ thakame ĩngĩthiĩ njĩra ya kanua nĩ ĩtũmaga mũndũ anjie gũtahĩka na anjia gũtahĩka nĩ ekũnunuha mũno so agĩrĩirwo nĩ kũinamĩrĩra acoke pati ĩno tũgĩta cartridges pati ya nose kana haha iniũrũ rĩrĩ hũthũ rĩ arinyite na ari apply pressure nene na apply for 5 minutes uhinge maniũrũ inamite na mbere na uinamirire no hihinya iniũrũ riu ndagika 5 na hatirĩ no less no more ndagika 5 na warekia wanjie gũtara ndagika icio 5 rĩngĩ wona wahinya ndagika icio 5 inamirĩire rĩ then wagĩrĩirwo nĩ kũreki nĩ kũrĩrekia na warekia rĩ wambe ũrore kana nĩ ũranunuha rĩngĩ akorwo nĩ kũnunuha nĩ gwathira rĩ mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo wonaga mũndũ arĩkia kũnunuha agĩthiĩ kwĩrwo amire atĩ nĩguo thakame yume ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo agĩrĩirwo nĩ kwamba ambe akĩhurwo wega one na wona hurwo wega rĩ the most ũngĩka mũndũ ũcio nĩ kũ apply either maguta ma gũkama kana Vaseline maniũrũ-inĩ mau nĩguo moisturize maniũrũ mau utigane nake na thiĩ thibitarĩ angĩkorwo aranunuha na haha thutha ĩrĩa twĩtaga posterior bleed rĩ nĩyo nĩ about ĩkoragwo kĩndũ 10% ya andũ arĩa mableedaga rĩ ĩyo kaingĩ nĩ ĩrikwaga gũthiĩ thibitarĩ tondũ nĩ ndawa tũmaheaga na rĩngĩ nĩ mwanindaga kuonwo nĩ ear and nose throat specialist ĩno ya mbere angĩũka thibitarĩ na nĩ hihinyirwo ũguo na no arableed rĩ nĩ kũrĩ ndawa tũmekĩraga na tũgeka nyamũ twĩtaga nasal packing tũgekĩra nyamũ ikũgirĩrĩrie kũ apply pressure maniũrũ mau matige kũbleed no mũndũ wothe wa bleed athiĩ thibitarĩ at minimum nĩ tũcekaga platelets ciake kũrora kana thakame yake rĩ no ũgwati wa kũbleed nĩ kĩndũ twĩtaga thrombocytopenia thakame ĩyo rĩngĩ nĩ ĩtwekire mũno na angĩkorwo nĩ thĩna ũrathiĩ na mbere nĩ aroragwo indo ta especially clotting factors ndagakorwo na thĩna mwana especially wĩna allergy nĩ agĩrĩirwo kana mwana ũroneka akĩbleed na nĩ allergy iratũma rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũ avoid especially heho kũndũ dry but kĩrĩa njĩraga aciari tondũ maũndũ mau nĩ hinya gwĩcenjia rĩ no aĩkĩragwo ũkamwĩkĩra karĩ maguta ma ũkama ũrekĩra maniũrũ-inĩ especially agĩkoma nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria but na andũ aya indo iria ingĩ itũmaga rĩngĩ mwana no akorwo na thĩna kana mũndũ no akorwo na thĩna systematic ta pressure ĩngĩanjia kwambatĩra andũ nĩ manunuhaga na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrorwo na pressure ĩgũithio kana rĩngĩ angĩkĩaga gũkorwo na thĩna ũngĩ wa ũguo tũkũkiuga wa thakame and things like that but nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩcekwo rĩu tũgĩtiriha rĩ ngwĩciria no tũhutie o ndagĩka ĩmwe tu ũhoro wa mwana waringĩka fainting kana kangĩringĩka rĩ rĩu nako nĩ tũgũgateng'eria thibitarĩ kana nĩ tũkwamba gũgacũthĩrĩria tũgĩkaheaga first aid na nĩ ĩrĩkũ very good especially mwana gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũringĩka na kũringĩka nĩ kĩndũ tũtĩkaga serious na kaingĩ kũringĩka harĩ ciana nĩ indo igĩrĩ no aringĩke rĩngĩ angĩkorwo na thĩna wa cukari na no aringĩke nĩ ũndũ wa ngoro rĩngĩ akagĩa na cardiac arrhythmia rĩngĩ mwana ũyũ ateng'era kana eka tũmaũndũ rĩ ngoro yake ĩgathiĩ itua rĩ thimũ ĩraremwo nĩ kũhandle kana rĩngĩ akorwo
mũndũ ena deformity cia ngoro ta iria twĩtaga ASD na nĩ ũigua ma exercise agagĩthiĩ gũteng'era rĩ akaringĩka ageka atĩa mwana kũringĩka gũtirĩ mwana ũtagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ na mwana ũraringĩka oka nĩ tũcekaga first of all nĩ tũ differentiateaga kana nĩ kũringĩka aringĩkire kana nĩ kũng'ang'athara to kũringĩka tũkũdefineaga ta rules of muscle tone no kwĩrigwo na agwa number 2 tũkoria nĩ kĩegwĩkaga nĩ agũthirwo and all this kũng'ang'athara nĩ kwĩikagia nĩ athugumeire nĩ emĩrĩire nĩ arũmire rũrĩmĩ all that aikarire kahinda kaigana atĩa so mũndũ wothe wĩrigwo rĩ one igua ndagathiĩ mũciĩ athiĩ thibitarĩ oke tũmũceke tondũ rĩngĩ acekagwo tondũ nĩ mwĩrĩ ũrakũhe irakuhe warning ngoro ya mwana ũyũ ti njega kana rĩngĩ gakwĩra rĩngĩ mostly nĩ ngoro ciana kaingĩ wonaga tondũ andũ agima no makĩringĩke ona ciana no iringĩke ko thakame ĩthĩ level tondũ wona warũgama rĩ hakiri nĩ iraga rĩera na irio then no aringĩke rĩngĩ angĩgĩkorwo na thĩna wa ithuĩ especially rĩngĩ nĩ kuona mũndũ ũcio akĩringĩka angĩkorwo ena thĩna wa clots and things like that but ideally kũringĩka is equal to gũthiĩ thibitarĩ without fail ũguo harĩa gũkĩrĩra tũmũtware thibitarĩ no ona arega gũkĩra mũtware na akorwo ndareigua arorwo rĩera the best thing we check is there way ona mũndũ ũng'ang'atharĩte ndũkae kũmũnyita atĩ ũtuĩke overwhelmed kũgĩe mũndũ ũrahandwo the airway ahuhie tondũ andũ aingĩ makuaga tondũ nĩ ang'ang'athire rĩ anyitwo njĩra ehingĩka na nĩ aruzire the gag reflex ya kũhota gũkĩra agakua rĩngĩ rĩu nĩ twacokia ngatho mũno ndagĩtarĩ tũkiuge ũhoro no twĩre atĩrĩrĩ twakũbatara rĩu nĩ maũndũ maya mothe tũgũkũruta nako thank you very much nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ kũnjĩta rĩngĩ na nyambe njuge kahinda kau nĩ gateng'era mũno na na njĩre mũthikĩrĩria nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria nĩ thĩ hana ũguo nĩ thĩ hana ũguo gũthire rathira ĩgĩteng'era ũguo ndĩragĩthiĩ na thibindi rĩgĩtũhe mbureki njuge thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center Rwaka nĩ tũkoragwo Facebook St Peter and Ann Medical Center Rwaka mũndũ ũngĩenda gũtũkinyĩra namba itũ ya thimũ ĩkoragwo 0722 150 620 0722 150 620 thank you muno ndagĩtarĩ asante sana twacokia ngatho twagĩa na ihinda rĩngĩ rĩ no tũrĩonana nĩgetha twarie ũhoro wa mĩrimũ mĩingĩ tuonaga ũguo thank you kũmĩigino so God bless you thank you very much na nĩ thank you muno asante sana nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ ĩkahĩtũkia ndagĩka 51 in short thaa 1 cia hwaĩ-inĩ ĩtigarĩtie oro ndagĩka 9 wona ciahanda wega thaa 1 cia hwaĩ-inĩ mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda mũndũ ũcio mũiguaga agĩtwo Jeff Mũnga wa Waithĩra ciahanda thaa 1 nĩ ekũmenyithia bũrũri atĩ Boniface Mwangi gũtarĩria mĩnyamaro ĩrĩa aratũngirio nĩ maabitha a borithi bũrũri-inĩ wa Tanzania. Bunge ya Senate kwambĩka mĩtaratara ya gũcenjia watho nĩguo ĩkoragwo na mahinya ma kũigana. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku Jeff Mũnga egũtongoria kũmũrĩka mũtaratara wa gũthondeka budget ya bũrũri. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo Jeff aharĩirie. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Ona ithuĩ rĩu ndagĩka cigana ũna ona ithuĩ nĩ gũcomoka nĩgetha tukĩrekereria tabarĩra ya gũcũacũa no ageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Mr. Moya. Mr. Moya nĩ wa kũrĩa Summit Resort Nakuru. Na nĩ mũkatore kiwoma na by the way na ndiũ kana we nĩ tũkoragwo na tabarĩra ya Catholic every Sunday mũthenya wa Sunday kuma thaa 3 cia ũtukũ nginya thaa 4 ithaa rĩgima tũthakaga nyĩmbo cia Catholic gũkũ kwa Inoro FM na tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na father wĩtagwo Father Onesmus Kamau ithaa rĩu rĩgima tũretaga mũgambo wa Kristo tondũ nani ithaa rĩu ngoragwo ngarũ nĩ ngoragwo ngĩneana kiumia ngĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa kiumia gĩthiru na kĩo gĩkĩ ngakorwo ngĩkĩiga moko-inĩ ma nĩ wĩkaga wega mũno tondũ andũ aingĩ
muthenya ucio wa Sunday ungigwa magitariria kuria makoragwo ri makoragwo maundu-ini macio maratuma makorwo na ithuri nene ithuri nene nyondo githuri gikuhite nyondo githuri kinene twirone ndai githuri kaba kuneneha hakuna ona nike ambi kuneneha kaundu keho ona nyondo ri to hau aya mwalimu Jagon ekagira kadara ni akugeithia muno ndageithika muno salimia karwimbo heanira pore kuri Sami wa Nyama John na family yao ni gutigo ni ithe Henry Maina Buthia ni Reverend Patrick Waweru wa Charismatic Catholic Church kuria mwena wa Kirinyaga. Thank you so much. Ni ndomereri icio cia